Andũ atandatũ nĩ makuire kĩroko kĩa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Migori thutha wa ndereba wa lori ĩrĩa gũkuĩte mũcere ateire mwerekera na kũgũtha atwarithia bodaboda na ngari ĩngĩ. Mũnini wa mũnene wa borithi Abdalla Komesha augĩte mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa lori ĩno gũtua bureki ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũtino mũru wa barabara nĩ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Migori gũthiĩ Isibania thutha wa lori ĩrĩa gũkuĩte mũcere gũte mwerekera. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa mũnene wa borithi Abdalla Komesha oigĩte andũ atandatũ nĩo mateire mĩoyo yao mũtino-inĩ ũyũ. A lorry that was traveling from Isibania towards Migori lost control and plunged into a crowd of people, killing 6 individuals. And 3 others were critically injured. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ moigĩte ndereba wa lori ĩno nĩ ageririe kũmĩtereba gwĩthema kũgũtha andũ na ngari iria ciuma barabara-inĩ na ũndũ ũyũ ndũnakinyanĩra. Ilikuwa na mbio kweli kweli. Imekuja kufika bridge huko, imestua watu ambapo watu wawili walianguka kwa maji. Hii gari ilikuwa lost control kutoka juu hadi kutoka Chamkombe hadi hapa. Hata huyu driver amejaribu kung'ang'ana kuepa, lakini watu walikuwa wamejaa kwa barabara. Na nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino teno aikari nĩ morĩtie rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra ngari nĩ ciathengio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Yafaa serikali hii iweke polisi ama watu ambao wanaweza wakadhibiti magari ili zisisimame ovyo ovyo njiani. Naomba tu watu wa serikali, magari nasimama kwa parking, nasimama kando ya barabara, jaribu kutolewa barabara ya baki wasi. Hii matendo umefanyika hapa leo ni matendo ya ajabu sana. Mama umeacha mtoto yake hapa, kama naenda booking office, kama umerudi mtoto yake meenda. Munini wa munene wa borithi Abdalla Komesha nĩ ũrĩtie a Kenya na matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Drivers must maintain the permitted speed on our roads and they should slow down when approaching major towns because roads in major towns are normally crowded. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Migori Wanjala nĩ akũmithirie arĩa makorirwo magĩthara na mũcere handũ ha kũhonokia mĩoyo. So ikawaelm officers wetu wana rescue wale majeruhi na huku watu wanang'ana kuiba mchele, of which haikuwa tabia mzuri kwa wananchi. Huwezi kuwa unakimbilia kuiba mchele na huku watu wameumia. Mũtino ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa andũ angĩ arĩa nĩ hamwe na arutwo a University wa Pwani gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha. Brakes failed and therefore the driver could not control the lorry. Otherwise no more investigation will be conducted to bring in experts so that we know exactly what was the cause of the accident. Akĩaria ica ikuhĩ hĩndĩ ya kũrugũria bodi ya NTSA, Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩeranĩire thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhukia mĩtino ya barabara. Kũringana na ndari cia ica ikuhĩ kuma NTSA mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, andũ 172 nĩo makuĩte, athii a magũrũ arĩ 362, atwarithia a bodaboda 302, athii a magũrũ 184, athii arĩa makuagwo 101, matereba 104 na atwarithia a mĩithikiri 19. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio, o rĩrĩ mwena wa thirikari ũreharĩria gũgacagũra arĩa makamarũgamĩrĩra mĩario-inĩ ya ũiguano na mũng'ethanĩro. Athirĩtia president kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mĩario yothe no mũhaka ĩhanĩke thĩinĩ wa bunge, gũkũ makĩũria President William Ruto ndakagwe mũtego-inĩ wa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. Abunge marauga kwagĩa na mĩario ĩrauma nja wa bunge no macenjie mũrũgamo wa gĩũteti amu kũringana nao matiharĩirie kũrutania wĩra na mwena wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Tariki 11 Jumaine ya kiumia gĩũkĩte cikaro cia bunge igĩcokereria. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgakorwo ĩgĩthagania kamĩtĩ ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũng'ethanĩro mĩario-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa IBC njerũ, no ndariri kwa ihinda rĩrĩ ironania mũtaratara ũyũ ndũraiyũkio na mũgambo ũmwe. Gĩkundi kĩa bunge agema ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza rĩu nĩ mamũrũrũkĩte makĩũria President William Ruto ehuge gũtua matua mangĩcũngĩrĩria kũiga ũgwati-inĩ rũciũ rwa Kenya Kwanza arĩo mĩeri 6 kuma maiyũkia thirikari. Tũrĩ andũ a Mount Kenya and we are behind William Samoei Ruto and Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Waziri Moses Kuria, because you sit in the cabinet, take our message to the president. If he dares, ane handshake, amene hivyo tutire hao. Kwa wakati huu, wako na wako. Wako, edugo. Ilitarire, please, tutikae gutukania maundu. Thengia ya ngwatano ya Azimio kuharĩrĩria kamĩtĩ ya amemba mũgwanja arĩa magathiĩ metha-inĩ na aruna wa Kenya Kwanza, mateta mao nĩ maroneka ta mangĩgucĩrĩria ndereti ĩrakĩrũka mĩhaka ya mbunge, amu merũmĩte kĩnigũrũ wa ndereti ya IBC njerũ, no nginyagia matarĩrio ũrĩa thirikari ĩkũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, ona gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Haha mbunge amwe kuma Kameme magĩkũa hena kadi hithe. Anataka kuleta Kofi Annan system. Nyinyi mnataka Kofi Annan system ama mnataka bunge? Inua kama unataka bunge. Si ndio? Ana imani kwa sababu anajua pale mbunge kufuata sheria hata shida. Munini wa president Rigathi Gachagua nĩonanĩtie kwĩyeherania na ũhotekeku wa kũrehe president Ruto na Raila Odinga hamwe. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ president ũrĩa wĩna matua ma gũthingatithia thayũ na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, wona kamĩtĩ ĩno yaheana riboti ya mũthia. Tusishikanishe mambo ya Raila Odinga na mambo yetu. Raila Odinga yeye mambo yake ni mambo ya IBC. Sisi kama watu wa Mount Kenya tunajua mambo yetu penye tunataka kusukuma. Ona marauga atĩ nĩndegaga nĩ ona tinie ni andũ arĩa manyandĩkĩte. Ona kũngĩtuĩka nĩ ya kũgeithio niĩ ningĩkorwo. Ikundi itiganĩte onacio no ithiĩte ona mbere kwendekithia kamĩtĩ ĩno ya ndandũrwo nĩguo mendekithia mothe ma Azimio marĩrĩrio, amwe magĩkwo wa mbunge ndĩrĩ na wĩyathi wa gũtua matua marũngĩrĩru, na wangĩ magĩkwo wa ndereti ĩno ĩrarongoreria ũteti wa IBC na ngayano ya thirikari, no ti ũrĩa Mũkenya egũteithĩka. Ndio bunge inaweza kusuluhisha kwa sababu wanawakilisha wa Kenya. Lakini ni kuwakumbusha na kushauri ushauri wetu kama mtaupokea ni kuwa masuala yaliyoibuliwa yote tumeyaweka kwa vikundi vitatu. Ya kwanza ni mambo yanayohusia siasa ambayo hiyo bunge hatuna shaka nayo wataiangalia. Swala la pili ni kuhusu kiuchumi. Hapo ndio kuna tatizo kidogo kwa sababu sio wabunge wote ambao ni wataalamu wa kiuchumi. Kenya wakati wa saa hizi unahitaji na dunia nzima unahitaji wale wanaitwa wataalamu kuangalia. Kwa hivyo kama wanaweza kuongezwa ingefaa sana. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtugĩ kĩnene gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, na kũngĩkinya mũgambo ũndũ ũkũhĩmbĩrio mĩario-inĩ ĩno, ũndũ ũyũ no ũthararia itanya rĩa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wa president William Ruto, kuona mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ anĩrĩire mũrũgamo wake. O hĩndĩ ciothe gĩthurano ĩgacokia gĩthurano karĩo maita maigana akĩgeithania na Moi, akĩgeithania na Kibaki, arageithania na Uhuru. Ino thirikari nĩ itondũ Mount Kenya. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Mwiroreri na riboti ĩyo ya atongoria gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya magĩtetera rũrĩrĩ kana makiuga matikwĩharĩrĩria gũkorwo makĩrutania wĩra na mũng'ethanĩro nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no ndũgathiĩ kũraya amu ndĩna mangĩ maingĩ na mothe nĩ maku. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na StarTimes. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next high bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on StarTimes On. StarTimes. Enjoy digital life. St. John Ambulance nĩ marugũririe Highway Rescue Centers nĩ ũndũ wa gũthaitĩra mĩoyo ya andũ rĩrĩa kwagĩa mĩtino ya bara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kinũngi.
thina uria erutiria ya kuma St John makoragwo naguo ni kwaga ambulance ya kuguthukia arwaru thibitari. Ni undu ucio St John Ambulance ni maragwitira igongona ria gucanga mbeca cia kugura ambulance nirio Charity Golf Tournament iria igakotera 14 mweri wa kana kuria Limuru Country Club kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rucini o nginya thaa 4 muthenya. Kwiyandĩkithia ta mũndũ kĩũmbe nĩ 3,000 na group ya andũ ana nĩ 10,000. Twĩka ũmwe wa gũteithia gũthaitĩra mĩoyo. Hũra 0707 762 627. Paybill nĩ 4092409. Account name wandĩke kiugo golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance nĩyo Charity Golf Tournament tarĩki 14 mweri wa kana Limuru Country Club kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o ringi ngakunyita ũgeni tuthie na mbere na maria matigarite na tugithie na mbere ni ati gikundi kia abunge kuma gitaro gia gatagati wa bururi ni marurumurite ndereti ugiugai wa kigina kia muingi guku bururi-ini makinyiriria bata wa mogaruruku ma kiwatho gutabanio niguo kuhotithia kigina kia muingi kigayagwo na mithingi ya wingi wa andu mugaru na wari wa migunda toria gukoragwo kwa ihinda riri. Makiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria mũmbunge wa Juja George Koimbũri, abunge amaugite ihinda ni ikinyu muingi wa bururi gukenagirira kigina kia bururi na njira iganaine guothe bururi-ini toria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratariria. Igongona ria gucokia ngatho ria mũmbunge wa Juja George Koimbũri rirehire hamwe atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bururi na icigo ingĩ cia bururi aria gwa itĩna rĩngĩ marurumũrire ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna bururi-inĩ gatagati ka mũingĩ kuma kaunti itiganĩte. Katika Juja constituency kũringana na abunge aya ihinda nĩ ikinyu gũtabanio mogarũrũku ma kĩwatho nĩguo gũkinyanĩria ũiguano gatagati ka mũingĩ wothe wa bururi makĩria harĩ ũgai wa kĩgĩna ũrĩa mendekithĩtie ũtabanagio kũringana na ũingĩ wa andũ ĩndĩ kũringana na warie wa mĩgũnda torĩa koragwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Juu sisi ndio tuko na watu wengi, tuambiwe kwa zile ule mgao kama hawatakubali one man, one shilling, one vote. Mambo ya kuambiwa basari ni 35%, tuondoe kabisa, tuachiwe sisi wabunge, tuamue kwako kunahitaji basari kiasi gani. Kwa ihinda atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bururi makoretwo magĩtetia formula ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũgai wa kĩgĩna makiuga nĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ona thengia wa gũkorwo nĩo marutaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa igoti kũrĩ bururi kumana na ũingĩ wao. Rĩu makĩhinyĩrĩria bata wa formula njerũ kũiguithanĩrio na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Nĩ tũrutaga igoti na igoti rĩrĩa rĩrutagwo kũrĩa Gĩthũrai rĩrutagwo Rũirũ nĩ rĩingĩ gũkĩra rĩrĩa rĩrutagwo counties imwe cia kũrĩa North Eastern. Na tuuga nĩ Raila igĩrĩra mathabu make metha-inĩ. The common denominator for the negotiation ĩgũkorwo na ithuĩ tuigĩrĩre demand citũ metha-inĩ tũkanjane. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ twĩtĩrio one man, one vote, one shilling. Abunge arĩa mauma hamwe na Simon Kĩng'ara wa Rũirũ ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na namba nene ya aikari guothe bũrũri-inĩ maugĩte aingĩ ao matigagwo na kĩhĩri gĩa ciĩranĩro matarĩ na ũhoti wa kũhingia kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩraga kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ gũkĩringithanio na kaunti imwe ta cia rũgongo rwa bũrũri iria ciamũkĩraga kĩgĩna kĩnene ona thengia wa gũkorwo na namba nini ya andũ. Ndĩrayo ciringi mirioni 40 cia basari ngaire andũ 70,000 teka ithabu rĩu. Watu pale Rũirũ kama basari inapeanwa leo wanaanza kufanya poreni saa 7 ya mchana nigetha magakinyĩrwo rũciũ. Tũtingĩtĩkĩra mũmbunge wa Rũirũ Simon Kĩng'ara atongoria andũ 700,000 na Fafi constituency ikoragwo na andũ 5,000 na maheagwo mbia cigana. Ũmũthĩ mũngĩaheo mbia nyingĩ mũno nĩ Mheshimiwa Koimbũri korwo one man, one shilling nĩ rutithĩtio wĩra. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũmbunge Koimbũri aheanire basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 50 kũrĩ arutwo kuma gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Juja, na irio na kũrĩ ũguo ahinyĩrĩirie ti njiganu kuona namba ĩrĩa ĩikĩtie ihoya nĩ nene mũno gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa mũkĩrĩte. Kubadilisha sheria ya CDF, Mheshimiwa Kawanjuku, Mheshimiwa Murithani, sio lazima muite Njuri Ncheke, si mko hiyo bunge, si muanze kwani ni kesho. Muanze leo
si ndio? Rĩu mũroka gũtũria kĩnenio mũkũ. Rĩu mwenda gũtwĩra atĩa rĩu? Mwenda gũtuonithia atĩa? Rĩu rĩ mũrugire aroka gũkũnegera irio ici ciracama wega na nĩ inyuĩ mũremwe riko. Ithi ndi muthie muruge mwikere ciũmbe na kachumbari karia mũrona gekagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV Jitego Maura Wagunya. Chona wewe. Tongoria a ngwatanĩro ya makanitha ya Kenya Prayer Warriors kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari kũrũmia mũrũgamo wayo na kwaga gwĩtĩkĩria thirikari ya nuthu mũgate gũkũ makĩhoya kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Maya makĩhanĩkaga ngwatanĩro ya atongoria a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie a Kenya kũnyita mbaru mĩario gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro mũtaratara-inĩ wa gwetha thayũ wa bũrũri kũhĩtũkĩra mĩario mbunge-inĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ Sheikh Ruwais Ahmed Fazal nĩ maugĩte bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte hathara nene ya indo o ũndũ ũmwe na ikuũ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Rĩrĩ thirikari hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro meharĩirie kũgĩa na mĩario kũhĩtũkĩra mbunge ĩgiĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri na kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kĩũteti. Atongoria makanitha rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Prayer Warriors nĩ morĩtie mĩena yerĩ ndĩkagĩe na rĩciria o rĩothe rĩa kũgayana thirikari ya nuthu mũgate. Atongoria ya arĩa mekwaragia marĩ kaunti-inĩ ya Embu matongoretio nĩ John Marwa nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa gwetha kĩhonia kĩa bũrũri mĩario-inĩ gũkũ makiuga no ũkorwo arĩ ũgwati mũnene angĩkorwo thirikari no ĩnyitanĩre na mwena wa mũng'ethanĩro, kuona rĩu mũng'ethanĩro ndũgũkorwo na hinya wa gũthũrima mĩhang'o ũrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari. Lakini tungeomba dialogue ama kuongelesana hii mambo ya kuongea, waongee wafuate constitution, kuwe na opposition. Niturenda gwĩtĩkia thirikari yaranĩria na megusana gũtirĩ ũndũ mũritũ. Kũhana ũguo atongoria ya nĩ mendekithĩtie kũmbwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrĩamũkagĩra kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo kuma kũrĩ magoti marĩa marengagwo kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Na kama vile president alisema, opposition iwe ya kuoposerve ama kuangalia vile kasi ya serikali inafanya. Maya makĩhanĩkaga etĩkia ndini ya Gĩithĩramu mũthigiti-inĩ wa Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maikĩtie rĩtana rĩa thayũ kuma kũrĩ atongoria hamwe na a Kenya gũkũ magĩtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ President William Ruto hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra mĩario mbunge-inĩ. Hizi zama tulizokuwa nazo ili taifa liweze kujengeka, moja katika tofali ya kujenga taifa ni sisi kudumisha amani. Tukiwa na amani tunaweza kufanya mambo mengi na tunaweza kwenda mbele kitaifa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ Sheikh Ruwais Ahmed Fazal nĩ augĩte harĩ bata wa atongoria ya kũnyitwo mbaru mĩhang'o-inĩ ĩno matekũrutĩrwo mĩkana nĩ arũmĩrĩri ao. Kila kitu itatatuliwa juu ya meza, haiwezi kutatuliwa katika barabara. Kwa hivyo tukae pamoja, tusikizane, tuelewane ili tuweze kuendesha nchi yetu kwa manufaa yetu sisi na pia vizazi ambazo zitakuja baada yetu. Langu ni kuwauliza wananchi wote wadumishe amani, wasikubali kuchochewa na viongozi ambao wako na tamaa ya kulisha tumbo zao. Sisi wa Kenya tunapendana na tunajuana. Atongoria ya mekwaragia marĩ mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa matehotete ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Ramadhan. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ nakuo mũcemanio wa nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũtanyĩtwo kũhanĩka kĩambĩrĩria gĩa kiumia twerekeire, aikari a Kandara makĩendekithia kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmahe maĩ ya Muasco ĩkirwo hinya na oho mbara iria ikoretwo ho ikinyamũthia. Aikari maugĩte ũteti wa ũrĩa ũkoretwo kuo wĩgiĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmahe maĩ rĩu matigĩte na nyota nene handũ ha kũmateithia. Demu ĩno ya Maragwa Bulky Water na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhonia Murang'a ya mũhuro na makĩria mũno Maragwa na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma nĩyo gatagatĩ ka ngucanio.
Kũringana na aikari, ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ndemu ĩno nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyeria aikari a Kandara maĩ, rĩu makĩũria ateti gwĩthamana na ũheani wa maĩ. Nĩ tũrona mũno kwĩna andũ mena biacara nene mũno thĩinĩ wa Maragwa town, na nĩo marenda maĩ matwarwo Mũrang'a nĩgetha mahote kũhe biacara ciao gũcihe maĩ, no tigetha mahote kũhe mũingĩ wa Maragwa maĩ. Koguo hau nĩ tũrona nĩ ũru mũno. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akoretwo akĩendekithia kweherio kwa bodi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muswasco, gũkũ nake seneta wa Mũrang'a Njũnyũtũ akiuga ndereti ĩno ndĩkerekerio mũndũ kĩũmbe, ĩndĩ methe kĩhonia kĩa ũrĩa mũingĩ ũkũheo maĩ. Waziri, hakuna mtu amesema Muswasco as a company is bad. It's only the management. It's only the management. Tondũ ithuĩ ta andũ a Mũrang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ, andũ marĩcoka maume kambuni cio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maĩ atĩa, maĩ na to makũnyua, nĩ maĩ kinya makũrĩma, tondũ ithuĩ tũrĩ itonga cia maĩ. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ ugĩte nĩ ũiganĩire na ũtungata wa kambuni ya Muswasco, na rĩu ũrenda ĩkorwo ĩgĩkĩrwo hinya nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene. Ti wega gũkorwo atongoria aitũ maraingĩra siasa nĩ ũndũ wa political study ciao, atĩ nĩgetha makona ite 2027 na njĩra ya gũkorwo atĩ mararia ũhoro wa Muswasco na Muasco, tondũ Muasco ũrona ena interested na mũndũ individual, ũguo ti Wanjikũ ũratwarĩrwo maĩ. Tũtige gũthũkĩrio kambuni ĩrateithia resident a Mũrang'a South. Andũ arĩa mangĩbatara gwĩkĩra siasa kana ũteti thĩinĩ wa kambuni-inĩ ya maĩ meherie nĩgetha Muswasco ĩhokerwo. Na nĩguo kũnina ngucanio ĩno kaimana, gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata augĩte mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na gĩikaro kĩa anyiti itemi othe nĩguo gũtuithania kambuni ya Muswasco na Muasco. Andĩka marũa ũmũthĩ wĩte Muswasco na wĩte Muasco na wĩte atongoria othe na senator Kamwita na seneta Koja nĩwe ngenda atuĩke chairman wa komiti ĩyo wa kũiguithania kambuni icio igĩrĩ itige kũrũa. No na mbere ya mũcemanio ũhanĩkĩte, aikari a Kandara makendekithia kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmahe maĩ ya Muswasco ĩkorwo ĩgĩkĩrwo hinya na mbara ĩrĩa ĩkoretwo iho ĩkinya mũthia. Leadership, elected leadership, maikare thĩ under the leadership of governor and our senator, tuthikanĩrĩrie na mangĩigua nĩ makwenda gĩikaro ndĩho kana nĩ mekwenda gũka wabici thutha ũcio rĩ, no moke nĩgetha hangĩkorwo na gatithio handũ kĩmwena wa thirikari nene rĩ, sinitachangia. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Thengio mũno Wanjeri wa Kariũki na riboti ĩyo yaku nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo Kameme matũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanatigana nĩ ihinda rĩa andũ gũkorwo rĩu magĩtanĩra thigũkũ na makĩendithagĩria arĩa angĩ ndũmĩrĩri njega cia thigũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo John Mĩthamo wa Susana kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩ director wa zone 5 aranjĩra endithĩria andũ othe a Kirinyaga arĩmi a macani Star njega na makĩria arĩmi a itinga rĩa ndima. Gwĩciria nĩ magũkĩamũkĩra ĩyo. Mũrogi nake etagwo Jemo kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ aranjĩra erekeire kũrĩa mwena wa Mwea kũrĩa kwa Jamii Executive nĩkuo twathiĩ kũringithia rwĩmbo ĩra arĩa me hakuhĩ moke tũrũmanĩre kanyamũ. Njĩtagwo Njorogo wa Kĩmani, ngakwĩra ndũkambe gũthiĩ kwa ihinda rĩrĩ thaa ithatũ ndĩrĩ o haha nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue.